Ari tariki 25 mweri wa kanana mwakano wa 2023 ni mwoko wakwa ti muthenya waku wetano no wagitidia oro wega gunyita ugani metha-ini itu ya mohoro ma Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge no Bredaya reke tobe tomukire matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuhaririirie ni ati tena mimi nataka kukuambia usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Mutongoria wa kiama kia mung'ethaniro Raila Odinga ni ugite ndari na bata wa thirikari ya nuthu mugate ende arenda miario ithie na mbere. I want to reassure the farmer that we will not be intimidated to cow in. We have put in place measures to cushion farmers in case the market is negatively affected. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na minister wa urimi Mithika Linturi meranĩire kwagĩrithia urimi wa kahũa na kuhurana na turia nĩme. Hakika ya kwamba wakifanya uchunguzi watashika wale watu ambao walifanya hivyo vitendo, manake ni watu ambao majina nimewapa, ninawajua. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Jane Njeri ni ugite ni akuhingurira thitango aria matharikire gavana Anne Waiguru kumana na ngaheha iria acemanirie nacio na ikimutiga na nguraro. Nyarari cia mubira wa volleyball cia timu ya Malkia Strikers ni matugetwo thutha wa kuhotana rita ria 10 gitaro-ini kia Afrika. Na nguririkanie no ukorwo ukiaraniria nani kugerera kuria nenda-ini citu cia ukinyaniria kuria mwena wa YouTube @Muthingi TV, kuria mwena wa Facebook Muthingi TV, kana page-ini yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Na tukiambiriria ni ati ni kuyuhirie ituge igongona-ini ria kuhurukia njamba ya Mau Mutigaire brigadi ya Kiboko thutha wa atongoria a thirikari mwaho wa mung'ethaniro guikaniria miario magitongorio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Igongona-ini riri rikorirwo rigitabanirio itura-ini ria Ngoika guko ni kaunti-ini ya Nyandarua. Mwandiki witu Tishege wa Njohi ari na riboti ino makiria. Ni igongona ria kugira uhoro njamba ya wiyathi Mutigaire brigadi ya Kiboko riria ritabanĩirio itura-ini ria Ngoika kaunti-ini ya Nyandarua na watongoria na muingi kuma ng'ongo ciothe cia bururi magikinyia kuonania gitio kiao kia muthia kuri njamba ĩyo. Muthuri uyu ahuruka gutari kindu enyitĩire thutha wa mĩaka yothe ya kurwa. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua na mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩo mauma atongoria nene igongona-ini riri, omwe wao agicakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno na makiria makimũririkana ni gutongoria bara ya kumatha wiyathi wa bururi. Nikasema hiyo haiwezekani. Sasa nikapiga simu kwa daktari yangu, nikamwambia piga simu hospitali, mwambie huyu mzee yako pale awe admitted. Ona gukire uguo cia uteti-ini cihiũhirie itugi, atongoria ya magiũkanĩrĩra na kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ, na haha Odinga na Gachagua magĩikania ciara maitho mũno makiria harĩ ndeto ĩgiĩ mĩgũnda ya Mau na kĩgĩna kĩa akũrũ. Watu natakikana sio ati nangoja mpaka mtu anakufa ndio sasa serikali inachukua gharama yake. Wangekuwa wanapata mshahara kila mwezi kwa mwezi mpaka wakufe hao watu. Sasa wote tumewapatia pesa yao, wanapata pesa before the 28th of every month. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako, pigania mashamba ya Mau. Na wale ambao wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako. Utusaidie hapo. Kati guo atutaithie eni. Ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrĩriko nyũmba-inĩ ya Boma onacio citikwaragio ciatĩra, Odinga akĩũria Gachagua ethemane na mĩario ĩyo nĩguo bũrũri ũgĩe thayũ, na kuona mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio o harĩa wokĩra, Gachagua amũcokeria ndũmĩrĩri-inĩ yake. Na tena mimi nataka kukuambia usiwe na wasiwasi.
Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Nusu mkati gani? Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. And it's good I tell you today because you are here and you have raised the matter. We fear you. Ndeto-inĩ o ĩyo kĩũria gĩa kana maabitha a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano magĩkwĩrwo kũũraga na kũguraria mũingĩ gĩgatigwo kĩrĩ ndaĩ ĩtarĩ nyumbũranie. Ile kitu ambayo tuwache polisi waache kupiga watu wetu na risasi. Hiyo unaumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi sote pamoja. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni ukopora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. Ona kũrĩ ũguo aikari a itũũra rĩu nĩ matigirwo na mwĩhoko wa kũgĩa maĩ, barabara hamwe na thukuru kũgacĩra. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Ngatho cia mwanya kũrĩ mwandĩki witũ ti Chege wa Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti Nyumba ino ya Mau timutigaire brigade ya Kiboko arothie na mbere na kuhuruka thayo. Tugithie na mbere ni ati munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na tĩtĩrithĩtie wĩheani wa thirikari wa kuhũrana na tũrĩanĩme na makiria ũrĩmi-inĩ wa kahũa na akĩaria na anyiti itemi matiganĩte mũciĩ wake ũmũthĩ. Gachagua nĩ augĩte atĩ thirikari kũgerera rũgonge rwa kĩgini maũkorwo makĩingĩrĩra ũrĩmi wa kahũa na gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ makorwo makĩgunĩka na makĩgacĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Mwandĩki witũ ti mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugi arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũrũmĩrĩra kĩgomano kĩa ũrĩmi wa kahũa na kĩrĩa gĩatabanirio mwena wa kaunti ya Meru mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũrĩmi wa kahũa, mũnini wa President Rigathi Gachagua ũmũthĩ nĩ atongoretie mũcemanio wa kwarĩra mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ. Akĩaria na anyiti itemi matiganĩte arĩ hamwe na maseneta na ambunge mũciĩ-inĩ gwake Karen, Gachagua nĩ augĩte atĩ kũrĩ na njama ya tũrĩanĩme kũgeria kũhotomia thũgũrĩ ya kahũa, akiuga atĩ thirikari ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme tũtũ. The president has already instructed that the National Treasury is on standby. In case these cartels refuse to buy coffee to create an artificial crisis to stop us from the reforms, the National Treasury will set aside money to buy coffee from the farmers as we push these reforms. So I want to tell these cartels that trick of stopping to buy coffee to create a crisis will not work. Gũkũ honge itiganĩte na iria cirũgamagĩrĩra magetha maya cikĩgũmĩrwo nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa gũciĩrũgamĩrĩra hamwe na ũtongoria mũru, Gachagua nĩ eranĩire rũhonge rwa kũramata mũmera ũyũ wa kahũa nĩruo KPCU gũkorwo rũkĩagĩrithio makĩria nĩguo arĩmi gũcokia mwĩhoko naruo. Bring back KPCU and strengthen it. As we talk, we have already put money in the budget for 2023-2024 to enhance the capacity of our mills in Dandora, in Sagana, and in Meru. So the reforms have begun in earnest. Even before you get to the legislative framework, KPCU will be up and running. Again, please look at the issue of multiple licensing. Through these reforms, through the regulations, through the amendments to the Cooperative Act and the Coffee Bill, please look for a mechanism on how to restore huge societies so that we can benefit from economies of scale. And this can be done through legislation. Of course, the officials will fight. Again, we must be prepared. Oho, Gachagua nĩ augĩte atĩ nĩ kũrĩ na igeria rĩa tũrĩanĩme gũthararia mĩto ya thirikari ya kwagĩrithia ũrĩmi ũyũ, no akĩĩranĩra kũng'ethanĩrwo nao nĩ thirikari, akĩongerera mwĩhotoro wao wa gũteithia akahũa kũgunĩka na ũrĩmi wao. Naysayers and cartels are working hard against us. Since the coffee conference in Meru County, the market has been disrupted to majorly sway the farmers' trust in these reforms. I want to reassure the farmer that we will not be intimidated to cow in. We have put in place measures to cushion farmers in case the market is negatively affected as we undertake this radical surgery. Mwena-inĩ wake Minister wa Thothaitĩ nĩwe Simon Cherugui nĩ augĩte atĩ hamwe na mogarũrũku marĩa mendekithĩtio ma kwarahũra ũrĩmi ũyũ nĩ mambĩrĩirie kũrutithio wĩra.
The licensing of farmers through their county-based cooperative unions to access Nairobi Coffee Exchange and international markets by removing the need for middlemen has already been done. The 11 cooperative unions, namely Meru, Tharaka Nithi, Embu, Machakos, Murang'a, Kiambu, Kipkelion, Baringo, Mount Elgon, Bungoma, and Kisii have already been licensed and they are actively participating in Nairobi Coffee Exchange. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Ngatho cia mwanya kuri mwandiki witũ ti Mwangi wa Mũrugi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ na ĩrĩa ĩratabania mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mĩahũ yerĩ ya thirikari na mũng'ethanĩro mũthĩ nĩ ĩgĩte na gĩikaro na kũrĩa maiguithanĩirie gũkorwo magĩtetera bunge ya Senate gwĩkĩra kĩrore mamwe ma mandĩkithia marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩria nĩguo gũthiĩ na mbere na mĩario ĩno, na mũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na Cecily Mbarire akĩrũgamĩrĩra mwaho wa thirikari agĩkĩarĩtana arĩ kũrĩ andĩki aro ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro korwo magĩteithĩrĩria kweheria mĩhuhu ya mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Na kikao kizuri na matarajio yetu ni kwamba tutaimarisha, tutaweka kila juhudi katika siku zijazo kuhakikisha kwamba Wakenya pia ambao ndio washikadau kamili watajihisi kwamba wao pia wako hapa Bomas. So the issues are there, agreed. The framework agreement basically agreed, and the issues are framed. The agenda we have now is not that of Kenya Kwanza or Azimio. It is condensed into one document. So we expect the media to help us so that you don't create unnecessary division. The framework agreement that the technical team had come up with, we earlier had adopted what had come up from the committees of parliament and with a few changes. So we've agreed on the changes as proposed by the technical teams, and we are more or less agreed on the framework agreement that we will sign next week. We've also received the consolidated issues as proposed by the technical teams. They have clustered them in various titles. Again, those will be discussed next week and signed by the team. The Senate will sit on Tuesday. In fact, we are told that a necessary notice has already gone out for a special sitting of the Senate on Tuesday. And that is where, properly guided, then we'll be able to meet on Wednesday and do the signing and proceed. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ ngarama ya mũtũrĩre ndĩngĩgũithio nĩ kũgerera mĩrũrũngano na wanangi wa indo cia mũingĩ, na akĩaria arĩ icera-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii mwena wa Nyamira. Augĩte atĩ mũbango wa kũnyihia ngarama kũrĩ arĩmi noguo ũngĩteithĩrĩria gũkorwo makĩhũrana na ngarama ya mũtũrĩre. Mwandĩki witũ ti Mwangi wa Mũrugi arĩ na riboti ĩno makĩria. Tulikubaliana lazima tushughulike na kuteremusha gharama ya maisha. Arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateterithĩtie wĩheani wa thirikari wa gũcigĩrĩra nĩ agũithia ngarama ya mũtũrĩre kũgerera mũbango wayo wa bataraitha ya raithi. Punguza gharama ya chakula. Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukaweka mpango maalum ya kuhakikisha kwamba gharama ya kuzalisha chakula tunaipunguza. Ndio ile mbolea niliwaambia tutapunguza mbolea, tumetoa shilingi 7,000, sasa tumefikisha shilingi 2,500. Akĩarĩria mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte, Ruto nĩ akomithĩtie mĩrũrũngano na ĩrĩa yatabanagio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mwaho wa Azimio la Umoja, akiuga atĩ gũtirĩ kĩhonia o gĩothe kĩa mathĩna magũmĩire bũrũri ĩngĩrehe o tiga wanangi wa indo, akĩhita ũndũ ta ũyũ gũkaga gwĩcokera. Mimi nataka niulize ndugu zetu, tuwache kuhadaa wa Kenya ati tukifanya maandamano tuharibu mali ya wananchi, tuharibu biashara ya watu,
tuharibu tuchome lami. Saa hii tumekuja hapa kuanzisha hii lami tujenge. Mimi nataka niwaulize, mnataka hii pesa tunatumia kutengeneza hii lami ati mtu wakuja wakishe moto hapa haribu achome lami? Ni mugambo unyitetwo mbaru ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na uria ukinyiriirie ati gutire hindi maritikira kuonanira thirikari na mwohu wa Azimio la Umoja. Rais, mimi nashukuru kwa sababu hii watu uliwashinda. Wakaanza ativitisho. Tutaweka sufuria. Wengine tutaweka chuma kwa kichwa. Wengine tutaweka karai. Ukawaambia fanyeni yote lakini muachane na mali ya Wakenya. Mimi nashukuru kwa sababu maandamano imekwisha. Na nitangaza nikiwa hapa Kisii, hakuna serikali ya mkate nusu. Oho, Ruto ndatigite na thutha mubango wa thirikari yake wa gukinyaniria waki wa nyumba cia raithi, akiuga ati ino noyo njira ya guthondekera mbeu njithi aingi mieke ya mawira. Nyamira muko sikizeni, tulikubaliana ya kwamba ni lazima vile vile tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuko na vijana wengi mamilioni, lakini wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na degree lakini hawana kazi. Naguo uteti wa kiriga kia mubango mweru wa mathomo ma university ugithie na mbere gwakireria, Nyoro akiuga ati thirikari ni haririe gutigirira ni yakinyanire mubango uyu, akiuga ati arutwo aria mandithitio kuingira macukuru maya ma kwamba kuingira guku omoingi ugithie na mbere na gutarirwo kiriga giki. Wazazi wetu wa universities wamekuwa na taharuki kwa sababu watoto waliitwa shule na tuko na new funding model na hawakuwa naelewa vizuri. Ningetaka nihakikishie wazazi wote wa Kenya ya kwamba wanafunzi wa universities waripoti shule, wale wanaripoti September. Rais amesema waripoti tukitatua maneno ya kueleza wa Kenya maneno ya new funding model. Handu-ini ha Muthingi TV ria kuri Mwangi wa Murugi. Bana, hiyo mchezo wa kwende. Mwangi wa Murugi thengio muno ni undu wa riboti iyo. Tugithii na mbere ni ati mutongoria wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Njeri Maina andikithitie ndumiriri kuri maabitha a DCI mwena wa Kiruguya nietete guthitanga aria mamutharikire kuruhania gavana naWaitherero iguru ria gutharikirwo gwake kuringana na wakiri wake Otieno Amollo. Kina aya ari ni hamwe na aria makorirwo makimuthitanga ni makorwo magiethanwo nao. Atumia a kaunti ya Kirinyaga mekoina na ikeno makiamukira mubunge mutumia wao thutha wa tharikira iria yamukorire muthi wa keri mururungano-ini wa mai kaunti-ini iyo. As an advocate for Honorable Njeri and also a colleague, because we also serve in the Justice and Legal Affairs Committee, we came to help record the necessary statements. Mubunge ucio niandikithitie ndumiriri ya tharikira iyo kwa maabitha a DCI Kiruguya niguo guthitanga aria othe makuruhanitio na tharikira iyo. Nafurahia ya kwamba mawakili wamejifikisha hapa na tumepewa cooperation na police officers na DCI na tunawashukuru sana. Manake tunajua ya kwamba wao ndio wanalinda usalama. Augete ati ndegwetikira kugwoithio ni mundu o wothe na no eguthie na mbere kurutira aikari a Kirinyaga wira thengia ya mihinga iria egukorana nayo. Ntigwe ni ngoragwo naguo mundu uria ndetigirite no Ngai nyuru ni njui Ngai no we angioya muoyo ni ndietigiraga na nikio njugire ni nguka umuthi heane statement ndimwone arafu thie kuria kamigwa heane bursaries na bursaries ciakwa heaga ciana iria itari na ciari kana orphans na nginya kuria ni maregire gutuhingurira kamigwa polytechnic. Gavana Waiguru augire tinge hingoro na ndegwetikira na ndauga ni wega basari turaciheanira nja hau barabara-ini na ciana ni guthoma koguo mundu uria areciria kubanga maundu moru tumweteire muno na turamwona. Oho niaugite ati aria othe makuruhanitio na tharikira iyo nimegwikio ngono kuona ati nimamenyekanite kumana kwi nenda cia ukinyaniria. Na mimi nina uhakika ya kwamba wakifanya uchunguzi watashika wale watu ambao walifanya hivyo vitendo, manake ni watu ambao majina nimewapa, ninawajua kwenye video ambazo zimezunguka kwenye social platforms, watu wako nazo. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba wataweza kushikwa na tunajua within timeline ya wiki 2 hivi 3 tutakuwa tunaweza kupewa update. Akiaria na andiki a mohoro
wakiri wake nĩaugĩte atĩ tharĩkĩra cia kĩũteti nĩ mahĩtia manene bũrũri-inĩ na thitango cia arĩa makuruhanĩtio na tharĩkĩra ĩyo nĩ cigũtuĩka kĩonereria kwĩ arĩa magĩkorwo na meciria ta macio. Political intolerance, especially political thuggery, must not be allowed anywhere, and we expect to have as an example to others who want to practice that kind of thing, either in Kirinyaga or elsewhere in this country. She knows those who caused this, she knows those who sent them, and we are going to sue them for the suffering that she has gone through, and for the expenses, and for the injury and the pain and suffering. And we'll also be taking that as a civil matter. Mũmbunge ũcio nĩathire na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ kĩra kũhũthĩka gũcũngĩrĩra ngũĩ na ateti o ene macarie kĩhonia kĩa mathĩna mao. Vijana wetu tafadhali, msikubali kutumika na wanasiasa. Maanake hapa Kirinyaga sisi tunachapa kazi. Kama mtu ana tofauti za kisiasa na mwingine, resolve na huyo mtu. Lakini sio kupanga vijana wakuje wamvamie. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. Gatho cia mwanya kuri mwandiki witũ ti Triza Wainaina nĩro wa riboti ĩyo na nĩyo ĩkorwo ĩkĩhe kanya ga gũkorwo ngĩkunda tũmaĩ ndũgathiĩ haraya nĩamu nĩndĩracokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri watindia.
Okoro tugicokereria oro ringi mwiroreri wa Muthingi TV korwo ni hingora ingira kana vision-ini tikira kuhucia njung'wa yaku tukorwo tukimenya uria bururi wa tindia na tugithie na mbere ni ati aikari a gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni matugiritie gugurugurio kwa waki wa barabara ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na aikari acio ni maugite kwa ihinda iraya ni makoretwo mena thina wa mabarabara makiria hingo iria kwaura makiuga barabara ino ni koragwo ikinyitana undu uria ugirireirie nginya o gukorwo makiagirithia biacara cia indo iria maragura na riu ni macokerie mutongoria wa bururi ngatho ni undu wa gukorwo akimathondekera barabara. Aikari a Ndaragwa ni magathiririe waki wa barabara uria urarugoririo muthi wa ira ni mutongoria wa bururi Dr. William Ruto makiuga ati waki ucio ni ukorwo wikihonia kia mathina ma ahuri a biashara mwena ucio. Majina naitwa Samuel Gichangi Murage na tunafurahi sana kwa kungojea Bwana William Ruto rais wetu mtukufu shauri anakuja kutuletea maendeleo ya barabara. Furahi sana kwa vile mimi nalimaga huko chini siwezi beba mzigo na bega. Sasa gari itakuja penye mimi nafanyia kazi. Samuel Gichangi uria ni umwe wa aikari a mwena ucio ni atariria ati ni marathiaga hathara nene ya magetha mao guthuka muiria makinyete thoko-ini ni guthuka kwa barabara. Changamoto ile tulikuwa nazo mbeleni ni hali ya barabara ilikuwa mbaya sana. Sasa chakula ilikuwa inawazea kwa mashamba na sasa tutakuwa tukifanya kazi mzuri sana. Chauri soko itakuwa ikiwa karibu sana. Gukiri uguo ni makumetie waki wa barabara icio kuona ati mbeu njithi aria matari na mawira ni mekuona hakumatha uboco na mahote kwirugamirira kimuturire. Vijana watapata kazi, mayouth watokee waulize kazi wa benefit na kenye tutapata hapo tu tutaendelea tu na life. Normally we follow employer local and our management team like a site agent, like a survey engineer, we use a local. Barabara iria igokoro igiakwo ni hamwe na China Railway number 10 na Engineering Group ni ciregeirwo kunyitithania matura ma mieneyo na kugacirithia ugitiri na ukui kwi aikari. Kwa majina naitwa John Muthe, jina la utani chama kubwa. Mimi na bebaga na boda. Pikipiki zetu zinaharibika sana kwa hii barabara. Sasa ikiwekwa rami sisi tutafaidika sana. Ngirivotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina. Ngatho cia mwanya kuri mwandiki witu Triza Wainaina ni undu wa riboti iyo. Tugithie na mbere ni ati mutumia umwe kuma kaunti nini ya Nyamache ni aracaria kihoto gia ciana ciake igiri iria ciahamitwo kimwiri ni muthuri wa itura riu, akiuga ciana ici ni ikoretwo ikithie thibitari-ini maita oro meri na uria koretwo ukimuteithiriria ni mutungatiri umwe kuma kanitha-ini wa Gatoreki na riu akihoya akorwo agiteithiririo ni undu wa kwamukira kihoto gia ciana ciake. Chief, wakati chief hakushughulikia maneno, sasa nikachukua hatua kwenda kwa serikali sasa nisaidie. Sasa kuripoti, ninaripoti vizuri, wananipea tarehe. Kuenda, nikienda huko, wananiruhusu. Wananiambia enda Nyangusu. Kufika Nyangusu, Nyamache, kufika Nyangusu, bado huyo siasi ananiambia enda Nyamache. Ndio sio kesi. Kwenda wakiniona wanachukua hiyo faili wanaficha. Alikuwa anapenda kuokota kuni. Kuokota kuni akapata mtu amelala kwa mti. Ani mtoto wetu akaenda kukimbia akamsika. Akamwanguza chini. Akapiga mti ikamwanguza chini akamsika. Wakati nilienda nikamripoti akaniandikia barua nikampeleka hospitali Nyamache. Wakati mtoto walipima tena wakaona hii mtoto shida hiyo wakamweka kwa wodi. Niko na watoto wawili. Sasa watoto wamepata shida tangu waliweza kutendewa hii ajali yenye imewapata wote. Sasa mimi naomba serikali inisaidie
wapate ukweli yao hii watoto yangu. Riboti yake hamuno makiria na tugaikihoka ati mutumia ucio kana nyina wa ciana icio ukorwo akiamukira kihoto gia ciana ciake. Tugithii na mbere ni ati mutumia wa munini wa mutongoria wa bũrũri Dorcas Gachagua ni athiĩte na mbere na mũbango wake wa community based rehabilitation campaign gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu mwena wa Thika gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa akorirwo akiuga nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra anake aitũ oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhũrana na ndawa cia kũrebia, mũbango ũrĩa akorirwo akĩambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Na nginyagia na rĩu makĩria ma anake 80 nĩo marĩ kũrĩa kambĩ-inĩ kana nĩo marĩ kũrĩa kampu-inĩ ya Jamhuri ASK magĩthiĩ na kuheo motaro maria maraheo gwa kahinda ka mĩeri 3 nĩguo gũkorwo makĩrũa na ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi. Rere mutumia wa munini wa mutongoria wa bũrũri Dorcas Gachagua athiĩte na mbere na mũbango wa kũrũa na ndawa cia kũrebia. Ũmũthĩ nĩ acerete gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Dorcas nĩ augĩte no nginya tũgitĩre mbeũ njĩthĩ ndawa cia kũrebia. Life lost is far too many lives. We are our brother's keeper, and every effort must be made to save and deliver our brothers from perishing. Being here today is a step in the right direction. A journey to sober society is the surest path to greater nation and more importantly, stable families which beget a prosperous community. We can no longer afford to imagine we can have a morally upright society when our families are crumbling under the influence of illicit alcohol and drug abuse. Mũtongoria wa kĩama kĩa Nakada Frederick Ngugi neugĩte andũ arĩa maranyuaga aingĩ nĩ magarũrũkĩte kuma mũtaratara ũyũ wambĩrĩrie. Every sub-county including Kiamba are practicing this initiative, and so many of addicts are getting reformed, going back to productive society. Families have begun embracing them and seeing them as sick people. They are no longer now hating them or chasing them away from their homes. Robi Ekelo, uria arari mwendia wa Shanga, ni acoketie ngatho ni uria mũbango ũyũ ũmagarũrĩte. Nashukuru sana, wanatuletea maneno mzuri. Sasa tunabadilika, hatuwauzii pombe, tunauzia chakula. Na ngasema Mama Boy, asante sana kwa kukuja hapa kututembelea na kutupea nguvu. Mtuombee tu Mungu tuache hiyo mambo ya madawa ya pombe hiyo, ninawashukuru. Handu-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge. Uinuliwe Bwana, tujali una. Na tugithie na mbere ni ati uria wari muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC Wafula Chebukati mothe ni ataririe uria akorirwo akigathika mihenga iremithia kuri aria mari na itanya ria kuya ithurano cia mwaka muhituku akeria kugerera mutambo wa Zoom. Chebukati ni augite ati mareta kamiti akorirwo makieheria gutumwo kwa mumerera kuma iceceni cia gutarirwo ithurano na njira ya ndumiriri nguhi undu umwe na guthondekwo wa kodi ya mwanya undu uria wateithĩrĩirie kuhurana na wishi wa ithurano. How did we do it differently in 2022? The previous years, and particularly 2017, there were issues with the transmission of results. There were issues of transmission of results in 2013 general election. Lessons learned from previous elections then helped us plan better in 2022. What we did in 2022 is we said we are not transmitting the text message of the results from the polling stations, because what happens when you transmit the text and then the results forms comes, there's always a problem between the text and the result forms. And then that creates room for misinformation again. Then people say
The words used in Kenya is that you are cooking the results. So what we said, we shall only transmit the image, the form. At the end of polling, the presiding officer at the polling station, we had 46,229 polling stations. So the presiding officer completes the form, that 4A, which is polling station specific, counts the results with the agents, completes the form with the results, signs it. The agents of the candidates also sign the form and are given copies of that form. And what the presiding officer then does is scan the form on the KIMS kits and transmits it to the National Tallying Center, the Constituency Tallying Center, and the public portal at the same time. The image is captured on an encrypted digital PDF format using the KIMS device. And then the PDF is what is sent to the public portal. Thutha wa miaka 10 ya haro cia utongoria kanitha-ini wa Evangelical Free Mission uria utongoragio ni mutungatiri Paulo Isaac, kanitha uyu ni ukungwire uhotani uria utwithanitio ni igoti inene ria kaunti ya Kakamega. Akiarĩria wa constituency ya Malava, Isaac niaugite we ni ebangite gukorwo akirutithania wira na andu othe aria marenda gukorwo magiuka thiini wa kanitha wake. Mimi kuhusu shida ambayo imekuwa kwa kanisa kwa muda mrefu tangu 2010, Moses Wali ametusumbua sana, lakini tukaenda Budali, akaenda kinyume, akajitangaza yeye ndio mkubwa wa Evangelical Free Mission in Kenya. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo amefanya kutupa ushindi wa ukweli, kwa sababu kesi imekuwa miaka 12, lakini tarehe 21 Mungu akatupa ushindi. Sasa sisi ndio washindi, na mimi ni baba wa watu wote, wala wa Kiveri wa hapa wote ni wangu. Mimi naomba tu ya kwamba watu wako Kiveri, watu wako Fubuye, tuungane tuendelesha mkutano. Kutoa mwaka 2010, from there tulimtoa yeye, hakuwa sekretari wetu, lakini kila wakati amekuwa akipambana na sisi akisema yeye ndiye mkuu wa huu mkutano. Ni kweli? Hapana. Yeye alituita motepeli. Mkiangalia Paulo Isaac mtapeli? Hapana. Tumepambana na yeye wakati huu wote. Bwana Moses Swali, tafadhali na kuomba mahali ulipo, wachana na huu mkutano. Mkutano huu wenyewe ni Mzee Paulo Isaac, High Priest, Joseph Nambale, Chairman. Mnasisitiza lenyewe, mbona mmenyamaza? Na tugithie na mbere ni ati mihango ya wandikithia ya migunda nduriri kaunti-ini ya Isiolo iria ikoretwo ikwamite kwa ihinda ria miaka miingi kumana na athuri a nduriri citiganite kwaga kuiguana iguru rigie maundu matiganite ta maritwa na ikundi cia wandikithia. Riu ni irathie na mbere thutha wa athuri kuma nduriri icio kwiguithania gukorwo mari rungu rwa kaunti nini ta ikundi cia wandikithio ucio. Lakini the reasons hakuna. Kwa majina naitwa Omar Godana kutoka Isiolo County, ama kwa jina maarufu naitwa Mzee Omar Gabra, ni moja ya Gabra Council of Elders. Leo tulikuwa na kikao nzuri sana ambaye iliweza kuunganisha jamii zote kutoka Isiolo County. Tulikuwa na jamii ya Samburu, tulikuwa na jamii ya Turkana, tulikuwa na jamii ya Wameru, tulikuwa na jamii ya Samburu, jamii ya Sakuye na Borana na Gabra kwa jumla. Zote tunaongelea juu ya mada moja. Mada hiyo moja, Isiolo imekumbwa na changamoto wakati mwingi ama miaka na mikakati zilizopita, lakini kwa sasa tumekuja kwa sauti moja tukikubaliana na kila jamii ambayo wanaishi katika Isiolo, wale wako interested na Isiolo kama watu wa wenyeji wa huku. My name is Abdul Badiba Nagele. I'm from Borana Council of Elders.
we are coming together as a Isiolo community to restart community land registration, which has stalled for several years now. The bone of contention was the naming of the community land itself. The Borana side na ningependa tu kusema kwamba mambo ya ardhi imekuwa ikiendelea na awareness mingi katika kaunti hii, na kupitia Action Aid na Mid-P wameweza kuhamasisha jamii na njia na mikakati ambaye wataelekea mbele wakiweza kufanya mipango ya kurejista ardhi zao. As an organization, we are currently implementing a SAMPAC project. This is a project funded by Italian government through Action Aid. And mostly what we are supporting is community land registration. Sisi kama Borana tukaregesha mabega yetu chini, tukasema lazima tukubaliane na hawa, tukaondoa hiyo jina. Basi kama shida yetu ni jina tuliondoa. Tukiwa interim committee, kwa sababu bado hatujakuwa official, bado ni interim committee, tumeweza kufanya registration katika vijiji, tukaweka awareness through Action Aid na Mid-P walitusupport. Riboti iyo niyo ikorwo ikihe kanya kangĩ ga gukorwo ngĩrikĩria ndugathiĩ haraya nĩ amu nĩndĩracokereria tukorwo tũgĩkĩonana kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa gwati. Nitwakorwo tugicokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Muthingi TV tũtikiria tukorwo tukihiuka imwe kwa imwe nginya kũrĩa iharo-inĩ na tukiambĩrĩria nĩ atĩ ngarangano cia mũbira wa gonya cia Sport Pesa Sevens mwena wa arume nĩ itanyĩtwo gũthakwo mweri ũyũ tariki 3 kana mweri kũrĩa mwena wa Eldoret na kirabu gĩa Kabras Sugar nĩkĩo gĩtongoretie mbĩtĩka-inĩ ici ibuatĩtwo nĩ kirabu gĩa KCB na kũrĩa ikereka rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwagĩra makĩria.
mwaka nakwambia udemu jitolea na sports za na mbere nĩ atĩ kĩrabu gĩa KCB nĩkĩandĩkithĩtie athaki erũ arĩ njĩra ya gũthinga mĩanya o rĩrĩ kĩmera kĩa mwaka wa 2023 2024 gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩambĩrĩria weekend ĩno. Athaki arĩa mokĩte nĩ ta mũgwĩmi wa bao nĩwe Derrick Otanga ũrĩa umĩte kĩrabu-inĩ gĩa Police, goalkeeper nĩwe Brian Olango, Stephen Etiang na Bernard Odhiambo ũrĩa umĩte kĩrabu-inĩ kĩa Bandari. KCB makwambia kĩmera kĩerũ makĩmenyana na AFC Leopards kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na gũtigĩrĩra nyabara wa kĩrabu gĩkĩ Elvis Avani augĩte imwana ciake irĩ cemba thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ kĩerũ na nĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthondeka rĩtwa rĩao. Squad nadhani coach amejaribu to his best ku bring the best players wenye wako available. Kulingana na venye nimeona wase morali iko juu, nimepata new players, tumejel vizuri. It's like nimekuaga hapa na kuna time nilitoka but na feel at home, so camp iko sawa, watu wako ready. Hata game yetu ingekuwa hii weekend najua wase wangesukuma vile naweza tungepata ushindi, so the mood is okay na kila mtu ako ready ku give his best ndo to emerge champions this season. Nitaambia mafans wazidi kukam kutusupport this time round. Mi pia na believe labda tumewafail sana, but this time round labda tutakuja na nyingine tofauti yenye tuta make sure at least at the end of the season at least wako na something to smile about. Tutawaacha hii season na kitu tunaweza tu waambia, kitu tunaweza tu waacha nayo ni wasichoke kubelieve kwa KCB. KCB hii season ni more different kidogo na at least itawapea something to smile at the end of the season. The coordination is good, having that Otanga is also an old boy for KCB. He has gelled well with the team. And for the other players, having that they are not very old players, they're young players. They've gelled in with the other players so well. And hopefully, I think we're going to have a good season. Na tugithie na mbere ni ati ngaragano cia mubira wa maguru bururi-ini kimera kia mwaka wa 2023 2024 gigucokereria weekend ino timu itiganite igitanyo kuburana iharo ngurani. Ngaragano cia English Premier League nĩcigĩrĩte kiumia gĩa gatatũ kũrĩa maũndũ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũnyitana na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo cabi cigũkorwo cikĩambĩrĩria kana nĩrĩo mĩbira ĩno korwo ĩkĩhũrwo cabi na kĩrabu gĩa Chelsea magakorwo magĩtũngana na kĩrabu kĩa mbĩtĩka cia Luton City. Mũthenya wa rũciũ maũndũ magaikara gĩthemba gĩkĩ, Bournemouth magakorwo makĩrorana na kĩrabu gĩa Tottenham Hotspur, nakĩo kĩrabu kĩa Brentford marorane na kĩrabu kĩa Crystal Palace, Arsenal marorane na Fulham, Manchester United metane na kirafu kia Nottingham Forest, Everton marorane na Wolves na Brighton magakorwo magĩtũngana na kirafu kia West Ham.
na mwiroreri wa Muthingi TV hau neho tukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu matha ici gatho cia mwanya kuri we wakorwo ukinyitanira na ni hwaini wa umuthe gatho cia mwanya kuri aria makorwo maikinyandikira kuri page itu ya Facebook matongoretwo ni mundu gwitwo Wandia Mwangi aikorwo ikirugamirira aria othe makorwo makinjariria mwena ucio my able producer mundu gwitwo Mwangi Job. Thank you so much my director mundu gwitwo Eric Orodomwe na Paris gaishokia gatho cia mwanya ni gaikwira giana utuko mwega thie na mbere na kwirorera Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema na uririkanage hingo ciothe ati undu uria wikaga thiini wa muturire waku niguo ukoragwo ikimenya rucio rwaku uria rugakorwo ruhana giana weekend njega Orodomwe na utuko mwega ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge.